Kiharo-ini gia Kiharu hakuhi na tauni ya Murang'a nikuo Nditimurano ino gatagati ga timu ya MC kuuma Murang'a iguthakaga na timu ya Naivas. Na thutha wa ndagika 90 timu ici cierĩ ciathie draw ya bao 2 no timu ya MC yaheo ngoga ya uhotani wa Division 1 Zone A. Timu ino ya MC yambĩrĩirie mwaka wa 2006 na mwaka uyu nĩ irabunjire rekodi amu niyo ya mbere gukinya National Super League. Nitukenete muno ni undu wa uria makoretwo magithaka na kwirutaniria tondu ni mahotete kuma regional magoka Division 2 now Division 1 na nitura hope ni megukorwo magithi na mbere gwika wega thini wa next level iria itagwo National Super League. MC irahotanire na points 58 kuria mararundire timu 16. Koguo ndina gikeno tondu gutire kwa achieve gutire mundu uri wahota kwa achieve uguo thini wa Murang'a. Koguo athaki merutire muno tondu kuma twanjia kuma county league ya tukinyite ni athaki kwirutira na twakita za team miaka 3 na nona hara tukinyite. Riu MC yahotana kimera giukite hitahitano-ini ya gĩbũrũri ya National Super League magathie kĩhĩtahĩtano-ini gĩa Premier League. Ngĩribotera Inooro TV kuma kiharo gia Kiharu county ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.